ngatho nyingi ni tondu wa gwitikira tunyitanire ringi thiini wa ikereka ria keri twakorwo twaria uhoro wa ituika na twaria uhoro wa meharereria ma ituika twiga ati gikuyu kalenda ya mugikuyu arumagirira muti witagwo muthunguya na noguo witagwo rutho na muti ucio urutaga kiro kiro nikio twitaga mbui thutha wa kahinda ka miaka mugwanja na koguo boy wona ciake kiuma rita ria gatano ria kana riu gikuyu athuri makambiriria kwiharereria nigetha kugia na uhoro wegie ituika naguo meharereria maituika mahana atia na niwega kuheana kirira kiu nigetha gitamburuke meharereria maituika makoragwo ni guthondeka mathingira na wona gwathondekwo mathingira uguo ni kuga athuri aria kuru na athuri aria mena kirira makanjiriria riu guka kuhakwo ni beu ino jithi kana ni andu arikarire ringi angoro ni mwangi wi uikarire uthamakire andu amaina magokaga magoka o muthuri mundu wothe wi muka agoka na mburi emwe ahota guka na mburi ahota guka na harike emwe agoka mathingira-ini mau nigetha arute ihaki ria kuheo kirira na nigetha magure uthamaki uria magure uthamaki kuri aria maikarire itiini nigetha na aria maikarire itiini ri nio mariheanaga irira ara maikarire itena iteine nio mariruithagia na nio marikaga maundu maria mangi mothe marabatara gwika na uni tondu wa gitumike ure ni kwakorwo kwina meharereria maingi muno na gugakwo mathingira mairira nigetha andu maheo irira na maheo hitho cia ruriri maundu maria mahithanie matangihewa andu oro uguo na wona moka ri gukagia na atongoria aria makorwo thiini wa miaki-ini iyo na gukagia na atongoria aria megutongoria irira icio cia ituika nigetha runye ruria runene biu rwa gikuyu ri rwa ruriri hitho icio tondu runye ni hitho icio ri ikarutwo kuria maithe mao mari aria mokire makiheo runye ru na nigetha meharirie ati hinda gukagia na ituika ri hinda gukagia na kirira giki wona ikinya maundu wona makinyanira ri kirira kiu gikanengerwo ng'ania na kagikanengerwo andu ana nigetha nao matware matindike na koguo hinda muthungu aruthiriirie akiona system iyo niwe rutaga wira ri agiririe ituika riria riarikike miaka ya 1930s ritigekeke koguo gutiagiire ituika uguo gukihuana hitho cia ruriri iria ciari inengeranwo kuhitukira kuri igongona ria ituika ri na hitho icio cianeanitwo hindi ya ituika riria ria mwaka ugicenjania 1898 hau ri nigetha tuingire muthungu agiuka tondu okire oriri kwagia ituika ri hindi iyo na andu aria me njira iria ya kamwangi njira iria ya kwambataga tondu ni muiguaga kundu gwitagwo nyamathumbi nyamathumbi nikuo gwakitwo mathingira mau tondu marika ma ukuri wa thi ni 12 andu meyuragia niki giatumite nyamathumbi gwakwo mathingira 12 gwakagwo mathingira mau 12 tondu hindi iyo marika ma ukuri wa thi mari 12 koguo o thingira warugamagirira rika fulani uguo ongo ni rika ria demi ni riari na thingira uria ukurugamirira uthamaki wa demi ongo ni rika ria mathathi ongo ni rika ria ciera ongo ni rika ria manduti ongo ni rika ria maina ongo ni rika ria muirungu o rika ria ukuri wa thi riari na thingira uria warugamagirira koguo aria kungiokire kugia na ituika ringiri gutiagiire tondu kungiagiire uguo ni kuonania system kana uthamaki wa mugikuyu mutaratara uria warumagirira ri muthungu angitikiririe uthie na mbere ri naguo wathani wake no kugwo ngiagwire na ndungiathire na mbere koguo muthungu ndari hindi angitikirire na system yake na ndini yake ndiri hindi ingitikirire system ya ituike ithie na mbere tondu undu ona maheo kirira ri kirira ni kirutaga andu ukombo-ini na kirira ni kirutumaga andu memenye muno makiria na mamenye ni kuri ngai matiga gwiciria ati ngai ni kurehwo arehwo tondu ngai aturite guku na nikio tumwitaga nduire na nikio twaragia uhoro wa unduire koguo ndari hindi muthungu angietikirire kugia na uhoro wigie ituika nao he kiuria kingi kiorio haha muthenya wa umuthi kiorio atiriri umuthi undu ucio no wikike undu ucio no wikike tungitiga gutuika ngui nyau twitikire gukorwo either twi ngui kana turi nyau kana tutuike turi ahiu kana tukorwo turi ahoro uguo korwo no turumie tuge nie ndi mugikuyu ha uhoro wakwa nie ndi mugikuyu na ndiri undu ungi ndiri muiru na mweru ndi muiru kana ndi mweru koguo riu ndagika tena uguo tungirwo tungiurio mundu ra uyu weti we tweti ngui nyau ri etoro hinda ndirari uhoro wa ngui nyau ri ndirari uhoro wa mundu ucio we ti muhiu na ti muhoro mundu ucio ndari unduire-ini ndari undini-ini ndari na guku ndari na guku ungi uguo mundu ucio ni muraru no tumwite warari
to ni muraru mundu ucio ni kurararite ti muhiu na ti muhoro no koro mundu no wahiu he kana horeri riu hindite okirira ta kiu ni giguka na kirira kiu kiheanwo no na kiaheanwo gituike runye ungithuthiriria muno muno na ni ngoretwo ngitariria muno wa ifukuritagwo a founding of an African faith niritaririe muno uhoro wa uria kwagucanirio muno thiini wa ruriri rwa Gikuyu ni andu aria mendaga kirira kiheanwo na andu aria angi matendaga kirira kiheanwo ungithikiriria uhoro wa kuria mwena wa Kirinyaga kundu gwitagwo Mutira Mission Center uthikiriria uria kwagucanirio mwena wa Kirinyaga ni undu wa hindi yo yaituika andu aya makienda kirira giki nao makauga no muhaka twike o nginya handu hakinyaga handu makona atiri no metikiririe tondu wona maregana nao gutiguthie na mbere no riu nituthiete tutindikiririo muno gakona-ini wona twatindikiririo gakona-ini riu tutire hakurira kuguo riu tutire kindu kingi tutigetie tiga mbara uguo riu gutire handu hangi riu tutigetie tondu wona ngui igue wa mitwaraga kona-ini ndirikoragwo no ndu ngi no ikurumire riu tondu kiri gwakurira kuguo ciugo iria ingihota guhuthira haha ciegie ituika ni ati ituika no rihoteke ki andu mangienda no gutire hindi mundu angiuka hau na ni kibaraka kia muhunjia wake okage hau ati niwe wihokeirwo ituika no angiuka arugame muthuri wa kiama kiama no kihote kuinitiate ituika na ituika ni kindu kiega no na mwaremwo ona twaremwo ni ituika muthenya umwe wa mirenya na ndirauga uguo urekondetwo muthenya umwe wa mirenya ni gukagia bata wa ituika na no gukagia ituika tondu bururi ndugatura uguo na ruri tigatura uguo Ngai witu no agatwara hurira mbeu njithite iria yarahukite muthenya wa umuthi na no makoiga ni makenda ituika kuguo ni magaikara thi na mabange na ituika riukaga gutariria uhoro wa mawatho mairegi na mawatho maria mekwenda marumirire na mawatho maria matekwenda marumirire uguo no gukagia na itugi igokira na muthenya umwe wa mithenya no ikarehe ituika onongo ni miaka magana meri maroka kana matatu kana matano no githini wa Gikuyu no gukagia ituika ringi na no tukoima munyororo-ini wa odini na no tukoima munyororo-ini wa ukombo wa nyakeru na koguo ndire na nganja ngiuga uguo uhoro-ini wigie ituika na ndinoiga uguo no ngoreirie gukorwo ati he mundu ndirenda guthaitha uhoro-ini wigie ituika ni njui mutingirienda na mutingirienda na nikio mwari hingire koguo ndina ma nirigoka ndiu karigoka ndikuo karigitigakoririkuo no ni njui nirigoka muthenya umwe wa mithenya ngatho nyingi nema uyu ni Mwatu na ni wa uki na Mwatu ni wa uki mwenenyaga amuongerere niguo mutugaire tuhige na ruthiomi na unduire wito he mundu ungi hahoroka agatwandikira agatwira watching from Katal o muthenya njugaga ni thayo Katal ni kuria mwena wa kwarafu Middle East he mundu ungi hahoroka watching from Germany kuria kwa Mujerumani na uguo ni undu mwega muno muno tondu nituroona ti itherwo ati andu ni maratuthikiriria meja ya bururi andu acio meja ya bururi nio maitho maitu na nio matu maitu nio matuonagira mundu uyu watwirire niwe waturehera ngai kana nima ni akoragwo na ungai bururi ni ucio wake na koguo mugetikira inyu mweja wa bururi mugatwira uria muonaga ungai wa andu acio mwaurutheriria muonaga atia nitwagire ithu gukoragwo tukiyaga nitwagire gukoragwo tugithondeka ati ithu tutire ungai andu acio nio me ungai mwina mani mari ungai gutukira mugatuhe feedback cia muthemba ta ucio hena mundu ungi urauga ati he is watching from auga watching from Hawasa Ethiopia uguo ndari kuraihu muno no ti hakuhi uguo haha tiho tuga ati ni ikumbi na ni wega onake ni tondu wa gukorwo tuthikiriirie na agatwirorera na ni njui ni agikoragwo akinyitanire na ithuĩ thayo thayo nyene athecithie waku muororo nyene athecithie waku muororo uguo ni kuga atia uguo ni kuga atiriri ni kuri kindu gitagwo muoro muro na ni kuri kindu gitagwo mura mura ni wa itimu muro ni wa kana munyago ni wa hindi ya mundu egukorwo akirima na koguo hindi iria tukwirwo ati nyene athecithie waku kuororo no gukorwo gwi tiri muororo kana akorwo ni gutu gwaku gwi kuororo uguo onake aranyendera maundu mega na hau niho arari uhoro wa nyene athecithie waku wakwa muro kana mura kuororo na nigetha ona nie ngakigia na miaramano thayo ma kurogia rugwata ni wega tondu ni ruthiomi ndirenda tuthiĩ na mbere na kwenjera twĩũrie kũgĩa rũgwata nĩ kuuga atĩa
kugia rugwata ni kuga ni wagia na kiene kiene ni hindira wahota kunyita tondu ni tugaga ati kwa muhiano hindira wa murio wa handu wona wanjiriria gutherema ni tuga riu ni wagia rugwata hindira kirira kiratherema ni tuga kirira ni kiagia rugwata na kuoguo hindira tukuga ati kirogia rugwata ni kuga kirira kirotherema kuoguo gutire nganja kirira kirogia rugwata kiama kirogia rugwata na uhoro uyu wa unduire witu urogia rugwata na ni ngatho muno tuingire thiini wa kindu gigwitwo ciuria na cio ciuria cia mbere kiuria kia mbere turitio kigie mwana wigie ruthiomi na mutonyi withayo tutaririe ngurani ya kariara na ndiara gwitu metumu kwina matura kana handu ta hau ritwa riri ria kariara wariara ndiara nyariara maritwa maya mothe makoragwo marongoreirie kindu kimwe na ngwenda nyambenjerie uhoro wa kindu gitagwo riara tondu nituwi kundu gwitagwo riara ona nituiguaga gwitwo uhoro wa riara range riara ni handu hena kindu gigwitwo runyanjara na runyanjara ni ihiga rikoragwo rikiuma mai riu nirio ritagwo runyanjara na rigikorwo ririariie muno ni itura riraihu riumite ta haha koguo guthie handu haraihu riu nirio twitaga kindu gigwitwo riara to niriraihu na ingikorwo ni matura mau matiganite haha oguo hena ihigari inene ri haha na ihigari ngiri nene ri na haurira uma mai na ihigari ngiri icio mahiga mau me maingi no tumete diara oguo kwina mabroko ma mahiga mahuana oguo no kagikorwo ni kahiga kanini kau niko tureta kariara na koguo mundu ucio gwitwo wariara nyariara ni mundu uciarirwo thiini wa runyanjara inero koguo iyo niyo ngurani yaritwa kariara na diara diara ni nyingi kariara ni kanini riara ni rimwe no ni inene koguo ni area nene ina ihiga na ihiga riu nirio ritagwo na gikuyu runyanjara uria tugaga ati riria mara ateire nyina ni kuga atia wa mbere ni twambe twethe kindu gitagwo mara mara thiini wa ugi uyu makoro makiaria uhoro wa mundu no ni mundu utoikaine ni muiru kana ni mweru uguo ni twaragia uhoro wa mundu wi thiini wa tomboini twaragia uhoro wa mundu wi ngerekano no ti mundu we mwenyewe kiumbe na koguo tukiaria uhoro wa mara ateire nyina uririkane ati ni twaragia uhoro wa utuku uria tukaga tuikurukitie tukarutie haria thaa kenda tukoiga hau ni haria hetagwo ikiria nyoni na haria tu haria tugaga ati ni haria maroho macenjanagiria wona twacoka tugoka tugaikuruka tugakinya utuko gatagati no twahituka utuko gatagati wona twakinya ithaini riria tukari uhoro wa ngwareini tukari uhoro wa tene muno ruoro rugitema tukari uhoro wa mara agite nyina koguo turari uhoro wa mara agite nyina atia tondu kiugo kiu nikio ndirenda turuthiririe mara agite nyina mara no mara mararia uhoro wa irathimo no tondu mara ni kirathimo kia ngai na nikio tugaga ati ngari ndetunyagwo mara mayo uguo ni kuga ugemu uria wa ngariri ucio niguo ukorwo wi kirathimo kiayo ni kiheo kiayo kuma kuri ngai na ithui ri tukoiga atia ati angikorwo ngari ndetunyagwo mara mayo ri then namo mara ma mundu ri makoragwo ithaini ria gikuyu ritagwo ria uta ria kugaya uta na ithaa riu ria kugaya uta ri nirio riragwo mara ateire nyina koguo mara maria angikorwo ni kirathimo ri then mara no tugire ni ithaa riria irathimo cia ngai ikoragwo ikigayanwo koguo mundu agetikira gukorwo atari githayo e mukiritene muno nigetha akagae irathimo ciake na haha uga wagikuo ugaga atiriri kiria kimenagirwo ngia nikio kimigunaga ni tondu waki ni tondu ngia yokira tene ucio ri hindi iyo mara ateire nyina ri we okira ndari gia kuria na tondu we ndakiri nyina ri nyina ni indo koguo ndari na gia kuonga nyina ri ndari na gia kuria ri we no ateire nyina uguo no ateire mirengeti oime athie agethe indo na
mathaa mau nimo dauga metagwo mai angia koguo merwo ithaa riu niriria mara ateire nyina uguo ni kuga riu nirio ithaa riria andu matigaga urugare wa mirengeti mathie magethe indo gatagatiini gatha ikumi nemwe gugiuka gukinya ithaa ria thinacara ri andu othe aria mekio ri gutire mundu wi mirengeti-ini tondu riu ni ithaa ria kugaya mota nigetha mundu atenyina urugari-ini uria athie agethe indo ciake koguo tukiaria uhoro wa mara ateire nyina turaria uhoro wa ithaa riria tukaria uhoro wa mundu wi thiini wa tombo ni an imaginary person no turenda kwaria uhoro wa mundu ucio wikio na haha mara turenda kwaria uhoro wa irathimo cia ngai niguo cire ndahota gutaririria ni kii gikuyu gikiaria uhoro wa uroke tene riria mara ateire nyina kihumo kiaritwa ndwaru ni kiriku na riugaga atia ni kuri ndwaru na tuge kwa muhiano mwena uyu no tuwite rwaru na kugu hinda mundu akoma tugane eigireire ni aigirira rwaru no hinda ndaigirira rwaru uguo ni kuri rwaru rukiario uhoro wa mwena umwe toria tugaga ati erwo akome na rwaru rwa mwena wa motho erwo akome na rwaru rwa mwena wa urio kuguo angikorwo ni rwaru rumwe rwitagwo rwaru angikorwo ni nyingi igetwo ndwaru uguo ri naguo tugiaga na ndwaru na njira iriku hindi atwathinja mburi ri ni twiragwo twaragia uhoro wa ta thinja ng'ombe iyo urehe rwaru rwa mwena wa motho ta thinja rwaru ta thinja mburi iyo urehe rwaru rwa mwena wa urio wona angikorwo ni nyingi ri icio nacio no cietwo ndwaru na no twarie uhoro wa ndwaru tukiaria uhoro wa kurwara no thiini wa ritwa riri tukiaria uhoro wa kana tukihuthira ritwa ndwaru tondu ni njui ni kuri andu metagwo ndwaru tutikorwo tukiaria uhoro wa kurwara tukorwo tukiaria uhoro wa miena koguo ritwa ndwaru riumanite na miena ritiumanite na kindu gigwitwo kurwara ndariria ritwa githu uria riugite na itura riria ritagwo ria githu kuria ngewa mitahato ritwa githu wona ndathukia tombo wakwa uhoro-ini witwa wigie ritwa riri ria githu na hinda ndathuthuragia uhoro wa ritwa mathu ni ndarikirie kumenya ati ni kuri muti witagwo mugathu na muti ucio witagwo mugathu miri yaguo ni iriagwo i mithi na miri iyo ya muti ucio itagwo ngathu na kingikorwo ni kimuti kinene kiu no gitwo githu kingikorwo ni githuki kia muti uria no gitwo githu niki giatuma njuge uguo ni njui ni kuri muti wa gikuyu witagwo muthai na muti wa githai ungineneha muno ri ni witagwo na gikuyu githai na mwana angiciarirwo muti-ini ucio ri ni egwitwo githai uguo mwana thiini wa gikuyu angiciarirwo muti-ini uria wa mugathu ri uko aciarirwo kimuti-ini kiu kinene ri no etanio nakio o ta uria tukorwo na ciana ciretanio na miti iria koguo ndeciria uhoro wa itura riu ri miena ya mitahato riretwo githu ri no ritanio na mundu uria witanitio na ritwa riria na roritanio na muti uria wa mugathu koguo hakorwo hena kimuti kinene ta uria tukorwo na muti wa mururi na koguo tukagia na matura mamwe magetwo kiruri metanitio na muti uria wa mururi ta uria tukorwo na muti wa muhathi na tukagia na matura mamwe metagwo kihathi uguo ta uria tukorwo na muti wa mugumo na tukagia na matura mamwe metagwo kigumo uguo ritwa riu ria githu ndari thuthuria na ndaringithania kuringana na itura riu na ritwa riu uria rirahuthika githu giki kiumanite na muti ucio wa mugathu tuingire kiuria kiu kingi taariria ritwa kinyuru wa mbere ni njui ati no kuri muti ungi witagwo munyuru na no kuri muti ungi witagwo munyururu no korwo ni munyururu uraruta ritwa riri ria kinyuru uririkane muti wa munyururu urutaga magongona ma miuma ti muti mwega ni muti wa uru na koguo ndungikorwo wi muti wa kuhutahutia oro uguo na ndunagwo ngu
kwa munyororo ndunagwo ngo no wana twatu akwaria uhora wa munyoro ni tukuona munyoro ni muti ukihuthika na ni ukiwekaine uhora wegie muti ucio wa munyoro na mundu no etanio na ritwa riu ria muti ucio ria kenyoro to ria dagitariri uhora wegie miti no ni kuri handu hangituthira hangituma mundu etwo kenyoro tondu nyoro ni hindi iria kindu kiranyoroka kuguo wona anyita uguo kindu kiu ni kumiramiruka kiramiramiruka na kuguo mundu no akorwo ari mutugo wa kwaria ndeto umukurikaneire ndakae kuga nduri akoiga kuguo akahuana tari kunyururuka aranyururuka akaharuka ndeto-ini iria atekwendagwo haruke na kuguo tondu gikuu ni kiu ikuringithania mundu na mitugo yake ri riu mundu no akore agitwo ritwa riu ria kinyuru no ndaretwo kinyuru tondu ni muti aretwo kinyuru ni tondu wa kugia na kamutugo kau gakuharukaga agatindiruka akaharuka akaruta ndeto iria itekwendagwo ikorwo ikiuma to ria tukoragwo na maritwa ngurani kwa muhiano mundu no akorwo thiini wa ciega ciake ciociari akahota gukorwo ringi enye emwe ukaigua mundu ucio akirwo ni muriai no ni waigua uriiguaga agitwo uguo no nduramenya we aretwo ritwa riria no ni kumutariria maramutariria wahota kuona mundu ungi etwo ni mukoma ukaigua mundu etwo mukoma riu wona waigua mundu etwo mukoma ugakira ugeciria ni ritwa ati ni gukoma akomete no riu nduramenya mukoma ni mundu murume utaciaraga niwe uretwo uguo wahota guthii uigue mundu ungi etwo nguruma wana wathikiriria wona etwo ngurumo ukarigwo ringi na ringi kari gukuruma kurumaga no kumbe mundu ria ndari hinya wa guciara nikio etagwo nguruma koguo maritwa mau mothe makoragwo marorete kuhitha ciiko imwe na nikio kwa muhiano wahota kuruthiriria ringi na ringi mundu ta ucio uretwo nguruma uguo ukarigwetwo nguruma niki na nguruma ni ndegwa ni haicaga no ndiciaraga koguo aretanio na ndegwa iria nowe mwenyewe onake ndaciaraga koguo aretwo ritwa na ritwa riri ndangitwe muoyo ritagwo mwana uria mundu ucio agatuo thutha-ini nigetha hagakorwo hena ruri kana hagakorwo he ndumiriri ati mundu ucio ndari na uhoti wa kugia na guciara tau he mwanake umwe muthikiriria wendete muno kirira giki kuria Murang'a witagwo Kirika wa Mambo ritwa riri ria Kirika ni mundu utaraciirie muko uria kwagiriire riu nona riu nona ni etwo ritwa riria no ungithikiriria wahota gwiciria ati ni mundu ukirukitie kumbe aretwo ni Kirika tondu gikuyu tene twaracagia na formula twitaga ya thugo uguo no ambaga gutwara muiritu wana warikia wana watwaga gutwara indo ukaracio ukarikia ugacoka muiritu ugakiheo thutha-ini ucio thutha-ini koguo mundu warumagirira warega kurumirira mutaratara uria wagiriire wa kuhikania niwe wetagwo ni gikuyu Kirika na riu matukuini maya ona ungithikiriria ni ukuigua ritwa riu ni riingi muno kuria mwena wa Kariwa na toguo ndoiga ati ni kuri na mwanake muthike unyendete muno tuthikagiriria muno turumagirira muno horaini wigie Kirika kirira na agagitwo Kirika uguo ni wona etwo uguo no he ndumiriri ingihithania uguo niguo maritwa makorwo mahuana tuingire he kiuria kingi kihaga kiroria thayu mutonyi riria kwiragwo riua ni riainama gikuyu-ini kana ukabi-ini ni kuga atia na niki kionekaga wa mbere ni wega kuga ti riua riinamaga tugaga ni mweri uinamaga hau twambe turungi uguo ati ti riua riragwo ni riinamite gikuyu-ini ni mweri wiragwo mweri ni wainama gikuyu-ini na maita maingi hindi a tukoragwo twina mweri ni tugaga ati mweri riu ni urugamite mweri ni wainama mweri ni mutukire icio ciothe ni terminology ihuthikaga hindi iria iguru rihuana ni turuthagiriria tukaruthiriria tukoria kana iguru rihana atia mweri ni mutukire uguo ni kuria mweri urauma utuku tene kana urauma utuku guyuka gukia na kuoguo ri ni kuri kindu gitagwo na gikuyu guthurima guthurima ni kuruthiriria na kumenya ugi wa na thiini wa ruri ruria rwarutwo ni iguru na kuoguo ri riua mweri ni uruta he shape urutaga kira twitana githungu crescent moon shape yo wona waruta ya crescent moon ri crescent ihuanaine na ruhia na kuoguo turuthagiriria ruhia ru ri ruinamite mwena uriku mwena ra ruinamite ruinamite bururi-ini wa gikuyu kana ruinamite bururi-ini wa mathai hinda tukuruthiriria tukona ati ruinamite mwena-ini wa mathai ri rukoragwo rukiuga ati bururi wa mathai ni ugukorwo wina
wina thina hidaruina mita mwana wa gikuyu ri tuga bururi wa gikuyu ni gukorwo wina thina na kugu andu ara mohigireere kirira kiu kia jata tondu no ndigitire kia jata ri nio makoragwo makiuga riu ri mweri uinamite gikuyu uguo ni kuga gikuyu ni gukugia na thina taru tangaragu ino iroka gutirihwo ni mbure no ri andu ara mohigireere ni maiganite makoro makiuga na riu rio mweri uinamite gikuyu ino uguo ni kuga gikuyu ni gukugia ngaragu icio ciothe ni andu aria mohigeire oge aria ajata aria moi uhoro wigie guthurima ni njirigite guthie kuri arware hindi imwe na ngitungana na muthuri umwe muhigiru uhoro ucio wa ajata no twinja iguru guo ni aruthiriria kinjira akinyonia ajata akinjira no na ajata eria ngwenda uthie wona wathie ukahurira thimu wike abu na ni turi mithurimaga nawe na turi mithurimaga ona nona nona no ni ndamakire muno na ngimenya atiriri mundu augaga ni mugi no gutire mundu ukoragwa hunguranite ta Mwatu tondu o mundu o mundu ni muhe uge wa muthega mbamuna na kuguo maugi mau ma mithembe yo mathiaga makihunguranagio waruthiriria mundu ucio ukona ni ahunguranitie muno uhoro wa uge ucio wa njata kuguo hinda twaruthiriria kana hinda tukwaria uhoro wa ate riua ni reina matiriua ni mweri na ndake mutaririria uguo ni kuga atia ndarai na magikuyu-ini gikuyu ni kuokora predictwo ni gukugia na thina ndagwaina mamwena wokabi kuria gwatuika uguo niguo na maundu mau ni ndikiyui ni mathiaga na mbere uguo ritwa ritwa ngenga na ngengi maugite atia maritwa mau meri maumite na giko gitagwo gukenga na kuo gukenga ni kuruta riri mundu no akorwo ni mukengu no ukenge githithi kiria twitaga na githungu to shine uguo ngenga na ngengi cieri ireka giko kimwe gia kuruta riri na ni tondu wa gitumi kiu ri uria wagiriire gukorwo ugikurana ni atiriri ni kuri mathaa mahwaini twitaga makenga ariithi na kuga ni makenga ariithi ni kuga atia uguo ni kuga mau nimo mathaa maria ariithi makoragwo ngoro ciao ciringenu muno na ciena riri niki ni tondu mahiu mao matinda makiria kuni ku tutaga kurimutha na riu ihinda ni ria kinya mahiu maya mainuke mahiu maya mainukio na hindi iyo marainukio mahunie maikitie matatha na kuguo murithi no gikeno ki ngoro-ini yake tondu mahiu make ni maikarite wega na kuguo ri githithi giake ri ni gikenu kuguo nikiokeragwo ni makenga ariithi kuguo ni makenia ni itharire ariithi makoragwo makenete tondu mahiu mao ni makihunite kana ni marimuthite wega inake mundu uria ungiciarwo na ukengu wa muthemba muna ucio akerwo u ni ngenga ni akenga kana ni ngengi tondu ni mundu wa kurehe riri uria kuguo mundu ucio waciarwo ithari uria makenga ariithi no etwo ngengi mundu ra ungikorwo aciaritwo agakorwo we ni akoragwo egithithi githeru no etwo ngenga na no etwo ngengi undu ra wina bata ni gukurana kiugo kiu kia ngengi kana ngenga kiumanite na gukenga kuria na gukenga kuria ni gutheria githithi ni undu wa gutheria ngoro kumanagia na hau no tukuingira ritwa ringi haha nario ritwa riri ni ritwa kimani riugite atia nikuri rika ria gikuyu riagire na andu matari na kihariro na andu acio matari na kihariro wona marua ni meragwo kwaga kihariro kiu nikuo gwitagwo na gikuyu kwimanuria kwaga kihariro ni kwimanuria na kuoguo ri maithe mao tondu makorirwo makiumira maugaga atiriri mwimanuriei muno no no mutagatukora uguo muikare uguo mutegututhikiriria no muthenya umwe wa mithenya ni mugatukora na toria twaria uhoro wa ituika ri system ya Mugikuyu no muhaka mundu anange athiururukire kuria guothe arathiururuka no muhaka angiokire akore athuri nigetha makamunengera kana nigetha makamuhekirira kana nigetha makamukiria ikiro iria ciabataranagia cia muturire na kuguo ri anake acia Gikuyu rika riu ritari na kihariro thiini wa maundu-ini mao ri nio meragwo ati ni maremanuria naguo kwari mboco ciarĩagwo hĩndĩ ĩyo nacio cietagwo kĩmani na kuoguo rĩ igĩtanio na rika rĩrĩa kuoguo kĩmani nĩ mboco na nĩ rika rĩtarĩ na kĩharĩro rĩeragwo nĩ rĩemanũragia kuoguo rĩtwa kĩmani nĩ mboco na nĩ rika
riu ritari kihariro kuguo kimani ni kwaga kihariro ma kumanagia na hau ni tukwaria uhoro wa kindu gitagwo dwari na kiu nikio kiuria kiria kingidrenda tuingire nigetha tuhote gutiriha ikereka ria keri na no guthoma guthoma tu wana dathoma tucoke tuingire thini wa ikereka ria gatatu ni thayo mutarani gwendaga uteithio cucu witu akoretwo e murwaru maguru kwa ihinda inene twatueria turamenya ni mahitanirie na mathaino wake na kirakara akiuraga nyungu twagirirwo ni gwika atia thina ucio uthire. Thank you kwoguo ndukai guthie haraihu na wona twacoka ikerekare ya gatatu hau niho tukurutiriria hari kiuria kiuna ni ngatho.